Ngari ya kũhoria mwaki ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ kĩũngano kĩũĩkaine ta G Healthcare na ciũngano ingĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩ kaunti ya Tharaka Nithi rĩu ĩtanyĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩa ũtungata wa kũhoria mwaki. Gavana Mũthomi Njoki akiuga ataaramu aya marĩoyaga ihinda inini gũkinya kũrĩa kwagĩa na ũgwati wa mĩaki. Our response time has now reduced from what it used to be the traditional between 30 to 1 hour. We are now between 5 and 15 minutes maximum, depending which part of the county it has taken place. We have even been able to rescue situations in our neighboring counties, both Meru and Embu, because of our proximity. Gavana augĩte gĩkundi kĩrĩa kĩrĩterebaga ũtungata ũyũ to mwaki mũtheri kĩrĩboragia amu nĩ nginya kũbatũra arĩa mekora mogwati-inĩ mangĩ ta mĩtino ya kwĩgera ngero na ya barabara. We are simply appealing to your team that we should now shift more all of our training to emergency rescue in terms of paramedic and even those other forms of rescue that do not involve fire when we bring our people out there. Gĩkundi kĩa GE Healthcare gĩkoretwo gĩkĩheana macini ici kuuma mwaka wa 2009 kũrĩ thirikari itiganĩte, gĩkiuga gĩtiagaga kũthomithia timu ng'ima mathomo ma gũtangĩkĩra mĩaki na mathomo mangĩ. It's a joint effort to make sure that we support our local fire and rescue service. Thirikari ya Tharaka Nithi yugĩte ngari 6 iria marĩ nacio cia kũhoria mwaki ikũnyagio icigo iria kaingĩ igumagĩrwo nĩ ũgwati wa mwaki, imwe ciacio arĩ thoko ya Chuka, Maremante na Chogoria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.